Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ, Kĩndũ wa niĩ. Nĩ wendo na nĩ ma, nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ, na tondũ Mũrungu nĩ ũthũire ndigano, tũtũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ. Wĩkũma India tũthiĩ cere, tũthiĩ tũgakene maica no maya. Right, amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV na mũno makĩria mwendi wa tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ. Nĩ ikĩreka rĩngĩ rĩgemu mũno makĩria rĩa tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ. Right, mũciĩ gũthakara mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV ona mwĩroreri mwende wa Ithaga TV na Kĩndũ wa niĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ na nĩ tabarĩra ĩngĩ njerũ ya Kĩndũ wa niĩ. Aya, hũti gũkũ. Ĩĩ, karibu. Ĩĩ, nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. Ĩĩ, nĩ handũ harayama. Ĩĩ, mwĩ karibu. Thank you. Ngĩamba ngĩmwĩra athiĩ akome arote rĩngĩ. Of which nĩ acokire akĩnjĩra nĩ akoma na arota rĩngĩ. Meciria-inĩ ndakoma ndagĩka nini na ndarota ndona tũhikanĩtie. Arĩa matabarĩria kĩbindi gĩkĩ ona ingĩhoya mwaramĩrio meciria makĩria, mũgĩe na ideas ingĩ makĩria, tondũ nĩ gĩa gwaka mĩciĩ. Ona gũkorwo atĩ tũkĩte Ithaga TV ti ũndũ wa kawaida, nĩ tũroga nĩ thengio na mũhe mayo maingĩ, na nĩgetha tabarĩra ĩno ĩkinye kũndũ kũnene, ĩthiũrũrũke thĩ yothe. Tuone nĩ amarĩinũka na voucher marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ, point 40. Amũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Ici nĩ iheo cia kuma kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ngiri ĩngĩ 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 ĩngĩ, 1,000, 2, 3, 4, 5. Mwĩroreri mũthaka mwende wa ceceni ya Ithaga TV ona mwĩroreri mwende wa tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ mũthenya wa kana, na nĩ twĩrĩgaine kiumia kĩhĩtũku na nĩ twacokereria oro rĩngĩ kiumia kĩngĩ na mũthenya ũngĩ wa kana, nĩguo tũkorwo tũgĩgũtwara thabarĩ-inĩ ĩrĩa tũkoretwo nayo ya Kĩndũ wa niĩ. Kiumia kĩhĩtũku nĩ twakorirwo tũkĩrora na twakorirwo tũgĩthiĩ nawe thabarĩ-inĩ ĩyo na tũgĩkĩona ũthaka ũrĩa ũkoretwo kuo na ũgemu ũrĩa ũkoretwo kuo wĩgĩmainie na tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ. Ngehoka atĩ nĩ ũrĩte Christmas yaku oro wega, ũkarĩa ũkoma pa. Nĩ njũĩ mahinda maya ũraririkana ihĩndĩ wateire ũtarĩkĩtie gũthũgũna, ũkaigua ũkĩnyitwo nĩ stress. Nĩ njũĩ kwa mahinda maya ũraririkana ũrĩa mwarĩire Christmas mũkĩhũna na mũgĩte irio imwe. Thaa ici nĩ njũĩ wĩna stress. Ngwĩhoka nĩ ũmũrĩte Christmas wega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na nĩ ikereka rĩngĩ tũkorwo tũgĩgũtwara thabarĩ-inĩ ya Kĩndũ wa niĩ, ikereka rĩa mwanya. Ikĩrĩ wika o tũrĩa tuokĩte na Gaturu kiumia kĩhĩtũku, tũrĩ onake mwanake Nyũkũ. By the way, happy new year. Ngwĩrĩgĩte mwaka mũkũrũ, in fact. Happy new year. Happy new year. Mwaka ũcio ti mũũru. Ona ni mwĩroreri twĩrĩganĩte mwaka mũkũrũ. Na ndiũĩ kana Jesu nĩ araciarirwo ngoro-inĩ yaku na njĩra njega. Na nĩ wĩharĩirie thĩinĩ wa January season 40. No menya January ũrĩa anyway, amenya twareirwo tarĩki 3. We ndũtige gũtũririkania. Anyway, kũrĩ mwĩroreri wa ceceni Ithaga TV, happy new year. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ birthday ya Jesu nĩ araciarirwo ngoro-inĩ yaku na njĩra njega na nĩ ũragayanire kĩrĩa kĩnini ũrarĩ nakĩo. Nĩ amu January tũrauga ririkana ĩkoragwo na seasons, ũguo nĩ kuga no mũhaka ũkorwo nĩ wĩbangĩte wega. Anyway, ndĩ mũndũ mũkenu gũcemania na inyuĩ mwaka-inĩ ũyũ, na nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ no magemu mwaka-inĩ ũyũ. Maũndũ marĩa tũharĩrĩirie nĩ maũndũ ma mwanya thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ. Nĩguo, na ũtoguo ũrakĩona ona ũthaka ũrĩa ũroneka gũkũ ũguo nĩ ũrawona nĩ mwaka mwerũ wa 2024. Imagine. By the way, happy new year mwĩroreri. Mwaka ũyũ o toguo Gaturu akorwo agĩkwĩra nĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ ma mwanya mathaka. Kĩndũ wa niĩ mwaka ũyũ gũkorwo ĩ very different. Ũcio nĩ ũndũ wa ma ngũgwĩkĩrĩra na tiki. No tũrĩa twakorirwo tũgĩkũrehera kĩheo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no kĩo gĩkĩ kĩrĩ o haha, kĩheo kĩrĩa twakorirwo tũkĩheo gĩa tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ kĩa HO Award, na nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa wendo waku. Asante sana. Nĩ twacokereria nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na thabarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ho ya Kĩndũ wa Niĩ. Nĩ twakorirwo tũkĩrĩkĩrĩria na ikereka rĩho, episode ĩho, na gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ ndinatiga kanda ĩno na thutha ĩgwĩtwo Gaturu wa Njeri nĩ atĩ nĩ tũkoretwo nake thabarĩ-inĩ ya Kĩndũ wa Niĩ, ngĩthiĩ kũrĩ aya nake agathiĩ kũrĩ aya. Twoka gũkũ studio agakorwo nĩwe mũrũgamĩrĩri wa IBC na nĩ arutĩte wĩra wa mwanya, nĩkĩo itanamũtigana thutha ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mwanya rĩa kũrora Kĩndũ wa Niĩ. Nĩtũgũkwĩra ngoga ĩno nĩ yake tũkĩrĩkĩrĩria. Gaturu, karibu sana. Asante sana. Thĩinĩ wa Kĩndũ wa Niĩ. Gũkũ rĩ, gũkũ nĩ gwa Kĩndũ wa Niĩ. Gũkũ rĩ, gũkũ nĩ Kĩndũ wa Niĩ tondũ niĩ na mũtumia wakwa nĩ twendaine. Gũkũ rĩ, gũkũ nĩ gwa Kĩndũ wa Niĩ. Niĩ mwendwa wakwa ahũthagĩra mbeca nyingĩ kũgũra nguo, kũgũra nguo. Ahũthagĩra mbeca iria nyingĩ kũgũra nguo. Exactly. Nĩ kũgũra nguo. Na nĩ gwa Kĩndũ wa Niĩ tondũ nĩ tũwaine na nĩ harĩ ona German Shepherd. Tũrarĩrĩria kĩ mwĩroreri wa Ithaga TV. Tũrarĩrĩria ikereka rĩa mbere nĩrĩo ĩtagwo episode 1 ĩrĩa yatũhingũrĩire tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ. Nĩ ũkũririkana andũ acio nĩ makoretwo screen-inĩ yaku kana nĩ makoretwo TV-inĩ yaku gwa kahinda keho, na hena mũndũ ũgwĩtwo Gathatwa wa Gathatwa. I tell you. Na mũthuri ũngĩ wĩho. Exactly, I tell you. Mũthuri ũcio ũngĩ rĩ, etagwo ithe wa ndegwa. Gũkũ rĩ, gũkũ nĩ Kĩndũ wa Niĩ tondũ niĩ na mũtumia wakwa nĩ twendaine. Kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe, hihi nĩwe mwendwa waku biũ? Mĩaka 34 mũikaranĩtie na mũndũ rĩ, ti kaũndũ kanini. No ũcokie ciũria ciake ũhetũke ciothe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwendwa waku ekaga akahũthĩra mbeca nyingĩ? Nĩ kũgũra nguo. Kũrigwo gwa ciũria gũkũ tianga na mamenya no ndũhio ta gacaũ. Ingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuona wega. No Gathatwa is a cool vibe. Gathatwa wa Gathatwa twagĩrĩirie gũthondeka promo tũkĩona ndangĩtigwo. Tondũ nginya kũina actually andũ tũgĩthiĩ Kĩndũ wa Niĩ tondũ nĩwe watũhingũrĩire ikereka rĩu, andũ maugaga atĩrĩrĩ, mũthuri ũrĩa ugaga wa Kĩndũ wa Niĩ. Imagine. By the way, andũ arĩa othe makoretwo makĩona tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie tondũ tũcemanĩtie nao arĩa metagwo top fans na arĩa oho manoka gũthaka tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ tũgũkwĩra nĩa, nĩ matũire makenetio nĩ mũthuri ũcio nĩ ũrĩa nginya akoragwo akĩina promo ĩyo nĩyo mĩonaga ya Kĩndũ wa Niĩ, akĩina akainia kagũrũ, akoya kagũrũ, agaikia kagoti na thutha. Kuma kwĩ Ngai na switi hati no rĩake mwendwa wakwa ndĩmĩkaga cua nĩ ndamuonia ikeno ũrĩa mwathani aranjatha. Agathungutha wega ta wega. Yes. Na na on the other side maumagarĩtio nĩ ithe wa ndegwa. He handũ tũikũrũkĩire kũndũ gwĩtagwo Kĩhingo Cool Breeze Resort. Yes. Kũndũ kwarĩ kũgemu mũno. Na mũthuri ũcio tũgĩũka kũmenya arĩ mũndũ mũthomu mũno. Mũno. Arĩ mũthuri mũthomu tondũ arĩ chef na nĩ augĩte nĩ arutĩte wĩra mĩkawa mĩnene ta nginya Windsor. Imagine. Yeah, exactly. Athiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Windsor. Windsor. Arutĩte nginya Windsor na mĩkawa ĩngĩ ĩtiganĩte. Wĩra wa kũruga nĩ rutĩte mĩkawa mĩingĩ na nĩ kothi nyendete nĩ ũndũ nĩ nyendete ũhoro wa art na kũruga nĩ art, rĩu koguo nĩ gũcora, yani nĩ ũndũ nyendete mũno. Ndambĩrĩirie kũruga gwĩtagwo Lilian Towers, ngĩruta kĩndũ mĩaka mwaka ũrĩkũ? 1984. Ya guo ndambĩrĩirie ngĩruta until year 2000, ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ Kenya Utalii College course ngĩthoma ngĩrĩkia. I was the second best chef in Kenya 1995. Yeah. Mũndũ wĩ Windsor nĩoĩ nĩ kuga atĩ njiguaga nginya gwĩtagwo golf resort. I tell you. Yes, na nĩ andũ a mwanya nĩo matũhingũrĩire tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ, na no wega twĩre mwĩroreri wa Ithaga TV ũndũ atoĩ. Tũthiĩ katũmwĩra ka tũtikamwĩre? Twamwĩre. Tamaka nĩ twekĩte ikereka rĩngĩ rĩa mbere na andũ ao aya ũkĩnyitana rĩkahuka. Tamaka twathire guo gũkĩnyitana twarĩkirie show. Twarĩkia show Ngai ndĩ na thauti. I tell you. No nake Ngai no maũndũ manene tondũ rĩu mekire show actually ĩkiumĩra wega. Wega biũ. Ĩkiumĩra wega gũkĩra ũrĩa twabangĩte. Ũguo twambĩte na gũtindirũka hanini, no ngĩgĩkwĩra Ngai nake agĩũka in place at the right time. Nĩ amu nĩ twacokerire episode ĩyo na nĩ matũheire episode njega mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Mũmbi na Gathatwa wa Gathatwa tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mwĩtĩkĩire gũkorwo mũrĩ ageni a mbere a kũhingũra tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ. Nĩ bũrũri ũrĩkũ mwendwa waku eriragĩria gũthiĩ? Ũtukũ nĩ njiguaga kĩroto akoiga Amerika. Akoiga Clinton na ndoĩ nũ. Akoiga atĩ Bush na ndoĩ nũ. Ũguo niĩ njũĩ nĩ Amerika. Kuma kĩroto-inĩ. Akĩrĩ guo oigaga. Oigaga Amerika. Amerika. Niĩ njũĩ nĩ Amerika. Aya, kuma kĩroto-inĩ na niĩ nĩngũcoka kũrota nĩ makora makĩgwatĩra point ciao ithano. Nĩ makora mũgĩte point cianyu ithano tondũ nyina wa Blessing augĩte ekugĩte atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa eriraga mũno nĩ kũra mũciĩ. Ndarĩ anjĩra no nĩ ndakena nĩ kugĩra TV-inĩ atĩ nĩ eriraga tondũ ũndũ ũcio no ũtũraga ũhatĩkaga koguo rĩu angĩkorwo nĩ eriraga koguo nĩ ngũkĩgĩa na confidence ndagakĩũra rĩngĩ. Na nĩguo nĩ ma nĩ orĩte. We nĩ athiĩte. Nĩkĩ? No atwĩrire nĩkĩ? Hau ndũngĩenda. Ti kwenda itangĩenda no nyende kũmenya nĩkĩ gĩatũmĩte ore. Nyina wa Blessing ndũgĩtwĩra nĩkĩ wonete nĩkĩ? Aca ĩyo nĩ thiri. Ndikugĩra nĩkĩ no nĩ thiri. No ndũrakĩũra rĩngĩ. Aca. Ndũrora rĩngĩ. Ndĩkũngina nyumie mbuĩ mũtwe. No gĩtirũ-inĩ kĩu rĩ he tũrwĩmbo ainaga na nĩ wega athuri mũmenye mũthikagĩrĩrie tũrwĩmbo tũrĩa tũrainwo nĩ atumia tondũ he tũrwĩmbo ainaga no ngaga kũ understand. Hau nĩ inaga mũno oya mwana na tauro nĩ tũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na ndakamenyaga wega akinyagia na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na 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 akinyagia nĩ ũngĩakĩmenyaga nĩ kũnja njĩra nĩ egũthiĩ noguo nĩ gwathire nĩ athire no agĩcokeire njĩra no akeigua ndakora rĩngĩ ndagathiĩ. Thank you. Gũcoka watirikanĩra kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Tũgĩthiĩ na mbere harĩ ikereka rĩa kerĩ nĩyo ĩgwĩtwo episode 2 episode 2 tiguo twagĩthire episode twathire kũrĩa twathire na episode 2 yarĩ ya mwanya nĩ amu nĩ yahutirie mũndũ warĩ mũrata wakwa the Kahombas. Na ũcio nĩ mũthuri tũkoretwo nake mũtũrĩre-inĩ. Na nĩ mũrata wakwa tiga gũtinda ũkĩhĩmbithĩrĩria gũkũ. Exactly. Ũngĩenda kuona ciũmba thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya Sinũ thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo hoya niĩ nĩngũkũhe. Ha marĩtwa njĩtagwo Cyrus Kahomba wa Warũĩ na niĩ nĩ ngĩkĩhikanĩtie na hikĩtie mũtumia ũmwe wa mũhĩrĩga wa Sara tondũ thikũ ici maũndũ ũrĩa makĩrĩ nĩ wega gũkiumbũra hau na nĩ ngĩconfirmĩte ngamenya nĩ wa mũhĩrĩga wa Sara koguo nĩkĩo twĩ nake haha na nĩwe kĩndũ wakwa na nĩ ngũkĩmũhe kanya nake akĩigue rĩtwa tondũ nake nĩ akinyĩtie mĩaka ya gũkĩyaria. Ũngĩenda kuona ciũmba thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya Sinũ thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo hoya niĩ nĩngũkũhe. No rĩu mbere ya tũkinyĩte kwa the Kahombas twathire harĩa Thĩka tũgĩcemania na kĩhĩngĩca. Kanjũ cia Thĩka rĩ cionire aya nĩ andũ ithaga ĩno nĩ ngari anga marũa maku tũgĩthĩnĩka mũno. No at finally episode actually nĩwe wamĩkire watigĩrĩire atĩ ona tokorwo nĩ twacererwo We nĩ wekire episode. Ta imagine nĩ ndirikanaga nĩ twatukĩrĩirwo mũno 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 makĩria, na nĩ ngũririkana ikereka-inĩ hĩndĩ ĩyo ya mbere no wega twĩra mwĩrĩrĩ wa Ithaga TV ũndũ ũyũ wothe tũwĩkaga na mũthenya ũmwe. Ũndũ ũcio wothe wonaga kuma rũcinĩ gũthiĩ mũciĩ kwao mũciĩ, tũgoka studio tũkoria ciũria, ũkona Wanja wa Wambui ningĩ nĩ acenjia, nĩ ekĩra nguo ĩngĩ, nĩ athondekanga kĩ, tũwĩkaga na mũthenya ũmwe, na nĩguo twakorire tũkĩrĩkia twarĩkirie ũtukũ na nduma, no twakorire tũkĩhingia ũndũ ũcio o toguo wakorwo kiuga nĩ twakorire tũgĩkĩnyitwo harĩa ũguo na nĩtwateithirio nĩ kanda ĩho. Nĩtwateithirio nĩ mũrata witũ onake. Mũrata wĩho onake no mũmemerekia, mũndũ gwĩtwo Robert Gakure. Nĩ aikirie guoko na agĩtigĩrĩra nĩtwatunyũkithio harĩ guoko kũu, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, shukran sana nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra ikereka rĩa kĩndũ wa niĩ nĩakinyanĩra. Mwerekeri wakwa gwĩtwo Mũrĩithi, tondũ niĩ ndikwenda kũhũrwo. Mwerekeri wakwa gwĩtwo Mũrĩithi, Eric Mũrĩithi wa Gĩthĩnji. Eric Mũrĩithi wa Gĩthĩnji nĩwe wĩtagwo Mtu Cinema. Ta imagine no menya arauga ati gũtikanae kanjũ goka goka makona ũrĩa matarĩ mona kwanja kuma Thika. Anyway, tũtirĩ na ũndũ, we have nothing personal. Reke ngwĩre Mũrĩithi anga nĩarĩ kaũndũ na kanjũ handũ ningĩ twathire na kũrĩa ndiĩ kaga gwĩtagwo atĩa, ũgĩthiĩte na gũkũ Kikuyu tuthiĩte Wangigĩ. Wangigĩ. Twathiĩte Wangigĩ. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ya mbere rĩ, twanyitĩtwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo, tũragia kana twĩna marũa ma ngari gũkorwo brandĩtwo. Branding. Rĩu Mũrĩithi rĩ, twĩ kũrĩa Wangigĩ rĩ, tũtiakĩheirwo maratathi, tũtikĩrĩ namo, tũtiragĩthiĩ twĩihũrĩtie. Twĩ kũrĩa Wangigĩ rĩ, tũkĩcemania na kanjũ, magĩtũrũgamia. Mũrĩithi nĩ mũcogothi, amoririe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ aramenya twĩ sawa, Mũrĩithi nĩ amenyaga twĩ sawa, twĩna marũa na kĩ kĩ, akĩmoria atĩrĩrĩ, atĩ kwani nayo hamnunui lunch? Nĩ mũgiti, in short nĩ mũndũ ũikaraga ũguo akaigua ena thayũ, nĩ abatara arĩa angĩ mage thayũ kidogo. Nĩ mũcogothi, nĩ mũcogothi. Imagine akĩũria kanjũ ũguo atĩ rĩo hamnunui lunch. Mũthĩ mũtiragũra lunch. No kanjũ nĩ yagĩkire maũndũ mayo Thika na tũkĩrĩkia. Na the other couple arĩa mokĩte rĩ, nĩ mũthuri wĩho warĩ wa Tai Chi na Kung Fu. Yes, nĩguo. Agwĩkĩire press up na kĩara kĩmwe. Imagine. Ndiĩ kana no ũririkane. Mũndũ wĩtagwo Kĩritũ wa kũrĩa Ndũmberi, eitaga Kung Fu Master. Ha marĩtwa nĩ Barĩ Kĩritũ, Barĩ Kĩritũ wa Ngoci kana Master. Ngoragwo ndĩ master wa Kung Fu na ndĩna mwendwa wakwa haha etagwo Miss Master kana Wangari. Exactly. Tũgĩthiĩ na mbere, twagĩthire episode 3 na tũgĩkĩrĩkia na episode 3, kũrĩa oho twakorire tũkĩnyita ũgeni andũ a Thika na andũ a Ndumberi. Tũgĩthiĩ episode 4. Episode 4 nĩtwathire kwĩ mũndũ wetagwo Tony wa Kĩnanda. I tell you. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathungu mũtha-inĩ mega, nĩyo ngwetagĩra mũno mũthabarĩ, imbodigadi yakwa ũrĩa mũceke wagũikirie nja twĩcine kindacinĩ, na kweri wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa, na kweri wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Mũthuri wa my sister. Mũthuri ũcio rĩ, na mbe ĩmwe twambe tuge, nĩ wa kuma na kũrĩa Western, no oĩ Gĩkũyũ ũũ wega na ainaga Gĩkũyũ. Actually nginya pati ya mũciĩ rĩ, atwĩrire atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo ndĩagia. Ta imagine. Twende kazi. Niona ngĩtheka. Hoti gũkũ. Hoti kwĩna andũ. Atĩ hoti ndoria atĩrĩrĩ, nĩ andũ metĩka kana nĩ ngũkũ? Nĩ ngũhona ngũkũ no ciĩtĩka. Ona ngũkũ no ciĩtĩka, no igua no iretĩka. No citingĩgĩkanya mũndũ. No itingĩgĩkanya mũndũ, ici cikaragia na andũ, nĩciamenyerio gũikarania na andũ. Ĩni. Nĩ kĩndũ wa niĩ tabarĩra. Nĩ kĩndũ wa niĩ. Nĩ Gaturu wa Njeri. Na ngamĩmenya mũno tabarĩra ĩyo. Ĩrũgamĩtie mĩciĩ mĩingĩ, reke ngwĩre. Ĩni. Na rĩu rĩ, gũkũ tũcerete kwao? Gũkũ rĩ, nĩ kwa mũthuri wĩtagwo Tony. Ĩni. Tony marĩtwa make. Tony rĩ, Tony etagwo Tony wa Kĩnanda, marĩa moĩkaine. Marĩa moĩkaine. No marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩ Joel Okoma, tondũ nĩ mũthuri wa kuma na kũrĩa Western. Atĩ Joel Okoma. Ĩni. Na akamenya rũthiomi. Wega, ndĩrũĩ ruothe, rũu nĩ ruo thũkũma naruo by the way. Ĩni. Na rĩu Tony rĩ, ti ũndũ wa kawaida kũigua mũndũ umĩte na kũrĩa akĩmenya rũthiomi rũrũ. Njiguaga aingĩ makiuga bango tuch, rũthiomi rũrũ warũmenyeire kũ? Rũrũ ndarũmenyeire gũkũ Kĩambu. Hihi wa kũrĩ Kĩambu itũra rĩrĩa rĩa bai. Nĩkĩ gĩatũmire ũrũmenye? Nĩ kwenda mũno. Gĩkũyũ ndikĩendete biũ. Ĩ kuma ndĩ mũnini. Kuma wĩ mũnini. So ngĩgĩa na interest ya kwenda kũmenya ona niĩ ndaigua mũkĩaria na kũu rĩ, niĩ ngagĩa na interest ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kuga atĩa. The most funny thing ona mutumia wake ngwiciria originally ti mundu wa kuma gikuyu-inĩ biũ, no moe gikuyu wega ta wega, arĩithagia ngũkũ na mutumia wake nĩ amũteithĩrĩirie na njĩra nene, nĩ maumĩte harĩa gwa transform. By the way, na ona ukirora ka video kau ukiona hau uguo ni ukuona nguku, ni urakiona nguku icio na ni ainire, ni urona akiina hau uguo aina ri nguku ni cihana ta cirathikiriria akiina nga ni acinagira, ni acinagira ona ona ndakinya ri ndetanire magitika riu nginya ndamuririe ni nguku cietika ka ni andu akinjira ona nguku ni cietika. Imagine. Na mutumia weho na mutumia wake no wa kuria western no tamaka ni ni gikuyu biũ, no gikuyu na taru tamaka hena undu muriithia aratira njuge na ndingiuga kana uge aca ndingiuga kari undu hana nake muriithi ni endaga muno uhurwo na nie ndikwenda maundu nie by the way ndiraciria uria riu ndiraciria uria tu uria muguikarania na muriithi. Na by the good thing about episode 4 hey ndwakire mugemu muno ino amenya wekirite tracksuit iho ya blue ĩtagwo atĩa ngai rĩu tokorwo ndahĩngĩcithania ĩtagwo no nĩ kĩndũ kĩgemu, I mean ndekĩrĩte kĩ ĩtagwo tracksuit kana ĩtagwo ndimĩaga na gĩkũyũ. Ũrĩa arauga ndekĩrĩte rompas. Ndekĩrĩte ndũ rompas. Ni na nini ũrĩa itekwenda. Nĩ ũrona mwĩrore ngwĩciria nĩ ũrona screen-inĩ yaku wrong pass na gĩkũyũ ndĩrĩ rĩtwa rĩega no yarĩ thaka mũno. Ĩtagwo jumpsuit. Ĩtagwo oh ti ndimĩaga, sorry, jumpsuit. It was very classic. Na by the way rĩu ka blue na ũgacoka ũgaikũrũkia something golden. Na nĩ mandona ĩ memory. Gaturu we memory. Niĩ ndingĩriganĩrwo, it was a perfect one. Episode 4 was. Nĩkĩ ũraririkana kĩrĩa ĩyo? Nĩkĩ ũtararirikana ũraririkana nĩkĩ? Rĩu rĩ nĩ twaririkana kĩnanda. Rĩu hena hakĩrĩ na thĩna gũkĩririkana warĩ smart. Hatirĩ na thĩna wĩho. Nĩkĩ ũraririkana ĩyo? Yarĩ njega. Okay. Ĩni. Sawa. Mwĩroreri tũgĩthiĩ na mbere. No akorwo kionera andũ acio nĩ makorirwo magĩtũhe show very interesting marĩa thaka mũno makĩria na mokĩte na family ya The Warois. Reke ngĩkwĩre ũhoro wa The Warois. The Warois acio ũrona ũcio ũrona mwena ũcio hau au ũguo thu opposite the Kinandas rĩ, tamaka mũthuri ũcio atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa mandĩtaga na mwendwa ũcio wake amũgũragĩra kĩndũ gĩgwĩtwo sanitary towels, agũragĩra girlfriend wake sanitary towels na oho nĩ amũgũragĩra tũkuo twa thĩiniĩ. Na the most funny thing nĩo macemanĩtie Facebook. Yes. Hey. Yes. Kaina mũtigoke na gũkũ ndĩ acio nĩo macemanĩtie Facebook na kĩheo gĩake akĩmũigĩra amũigagĩra. I think nĩ twathomire maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũmaũndũ andũ gĩkũyũ-inĩ monaga tarĩ tũmaũndũ twa ũrathoni, but it's something outstanding. Exactly, you know, gũkorwo ũkĩririkana maũndũ ma bata ta macio nĩ twathomire ũndũ mũnene. Tarĩu no ngũrie mũndũ gwĩtwo Gaturu wa Njeri, no nyende gũkũria kĩũria gĩkĩ. Anga nakĩo kĩu ethugunda ũguo, kĩu ethugunda ũguo wahota gũkorwo nomenya nĩ nomenya twĩ gĩtiribũ-inĩ gĩa thigũkũ wanja no ũmenye rĩu rĩ na nĩ tũthiĩ na mbere kĩũria kĩu methugunda marĩa moka nakĩo. Kĩũria kĩu nĩ tũkũria mwĩroreri wa Ithaga TV na mwĩroreri wa ũtũrorera, nĩ tũkũria Gaturu ĩtiguo, nĩ tũkũmũria ĩtiguo, nĩguo tũkũmũria, no mũhaka tũmũrie, gũtirĩ ũndũ angĩũrĩra. Tũgĩthiĩ ikereka rĩa episode 5. Exactly. Episode 5 rĩ, na ũngĩingĩra harĩa mũtambo-inĩ wa YouTube, by the way mwĩroreri wa Ithaga TV, o tũkĩaragia oro ũguo episode ici ciothe nĩ ũgũcikora hau ũguo, na kĩrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka no gũ search YouTube, ũ search Ithaga TV, ũtuĩke wa gũ subscribe, ũcoke ũ search episode icio ũraigua tũkiuga he ka episode hihi wahota kũigua he kau nĩ gagũkenia no wende kuona okorwo nĩ wahĩtũkirwo kana no wende gũcokera tamaka ke harĩa mũtambo-inĩ wa YouTube ya Ithaga TV, na no ũkorwo ũgĩcaria. Twathiĩ episode 5 rĩ, mũndũ angĩcaria nĩ ũkuona ĩyo nĩyo yarĩ na views iria nyingĩ mũno makĩria, nĩ amu yarĩ na views itanyihĩire 10,000. No twende kũmũmenya marĩtwa tũkĩambĩrĩria nawe ĩ nĩguo tũmenye tũkũmwĩta the who's. Nĩ njĩtagwo Felix Mbũrũ wa Kagiri na ndĩna my fiance haha mbĩ yakwa nyendete mũno na etagwo Martha Felix. Na tondũ nĩ akinyĩtie mĩaka ĩyo rĩ, onake eyuge marĩtwa. Njĩtagwo Martha Njoki wa Kagiri na Kagiri nĩwe ũyũ na nĩndĩmwendete mũno. Ĩni. Ona njĩrĩgĩte kũigua ũguo. Kamũrika nĩ ndanyua cai ndũnokonda nae cai. Na cai nĩ anyuĩte ndona nginya bathi nĩ ĩhũrĩtwo wega. Felix. Yes. Ka night dress karia kindu wa kwikiraga mama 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 ni karangi uriku? Kanyama kau nĩ ka white gacoka gaikũrũka hani hani Tĩgũtenderia ndiakenderia ka white. Ũgũtũrĩte nĩ karangi ũrĩkũ? Nĩguo ndauga hanini waikũrũkia wekĩra gakirimu white karĩa white-inĩ. Felix ũrauga atĩa? Kanyama kau nĩ ka white ũgacoka ũgacameria hanini na gakirimu gaoka cream white. Ũgwĩka ikũrũka hau kĩanda hena cream. Ĩĩ, gakirimu white white nĩyo nyingĩ na gakirimu kanini. Reke ngwerethere ĩkoragwo ĩ white igũrũ then ndiũĩ kana nĩũĩ manyamũ maya makoragwo kĩrĩa ma kũgemia rĩu magakorwo me ma cream na no wona rĩu igũrũ nĩ gĩtagwo tũmarĩithi ndikwendaga kũgweta tũnini twathirire ndekwendaga kuga ũguo haha thĩ tũu nĩ tũu twa cream manyamũ ahana ũguo tũkirimu no igũrũ nĩ pure white. Rĩu kau Felix niĩ nyonaga kau ona ngĩenda nyinũke thinacara niĩ ũrĩa othe kwenda bonga point zero na bado ndĩthiraga na bado ndĩrathira ona ngĩja tũburize konyomete nĩguo na nĩ ndoka tene ona ingĩtia kĩndũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngũneo aya na ngorwo ndĩrĩra amotire amotire nĩkĩ kau na ti kau kangĩ kau kangĩ na kau kangĩ kau kangĩ rĩ gatina thĩna tondũ gaka nĩ gatũmaga nyone kuma Muthaiga nginya Kiambu. Sawa sawa sawa. Nao marĩ na pointi 40. Nĩtwarehire pastor wetagwo meitaga the family ya the wisdom na makĩcindanaga na family ya the Sheges. The Sheges arĩ mũthigari na oho ndagĩtarĩ wa kũrĩa Kahawa Barracks. Ũcio arĩ mũru kwanja tondũ ndirikanaga mwathiĩ mũciĩ rĩ etaga nginya ciana ciake anga atumia. Imagine. Augaga aya nĩ atumia akwa. No nĩ ndathomire maũndũ manene mũno makĩria. Mũndũ ũcio nĩ njũĩ hena andũ aingĩ mũno no ithuĩ tũĩ. Nĩ mũndũ mwĩnyihia despite ya kĩrathi gĩake no igua nĩ mũthigari na nĩ mũhunjia. Nĩ mũndũ mwĩnyihia na nĩ mũndũ wĩ ũrũme. Meroreire show makiona ke andũ moragio ciũria raithi atĩa ici tu kiuga nao nĩ marenda gũka gũthaka mũthako wa kĩndũ wa niĩ no ũguo nĩguo mokire. Na by the way tamaka nĩo mainũkire na shopping voucher ya ciringi 1000 ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5000 nĩ amu tabarĩra-inĩ ya kĩndũ wa niĩ arĩa mahotanaga mainũkaga na shopping voucher ya ciringi 1000 ĩngĩ na ĩngĩ 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Na thigũkũ. Haya, ndĩrenda mũkorwo mũkĩamũkĩra iheo cianyu. Ĩno nĩ kambuni ya Ngũthi, kambuni Ngũthi ya wendia wa mĩgũnda. Nona nĩ ama? Nĩ mwetĩkia nĩ ama? Ĩni na shopping voucher yanyu ya ciringi 5000 ĩ hau ũguo ya kuma oho kambuni ya AMG Realtors. Ke ngorwo ndĩmĩikia haha tondũ nĩ ĩkũra na yora, ĩkũra na niĩ na ndikwenda kũrio. Haya, nĩyo ĩyo. Andũ acio tũkorwo tũkĩmahũrĩra makobi. Voucher ĩyo ĩkoragwo tũheaga kana ũheanaga? Aca aca, we he bata twarie ma. Voucher ĩyo namba ĩmwe ĩkoragwo yumĩte gwa kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Imagine. Nĩo macokaga mũhuko, Yes. magatigĩrĩra atĩ mũhotani onako yumĩte Naivas, nĩo maruta baribari icio ĩmwe, Imagine. igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano. Imagine. Na matirĩ maga By the way, kuheana muthenya ona ũmwe kana tabarĩra ona ĩmwe harĩ tabarĩra icio ciothe twĩkĩte 26 episodes, matirĩ maga gũkorwo makĩinũkia ageni aitũ na shopping voucher ya ciringi 1,000 na ĩngĩ ciringi 5,000, na oho harĩ kanyamũ kangĩ gokaga na nginya onako matirĩ maga. Kamaka nĩ maheagwo maguta ma kũinũka. Imagine. Na merchandise igũrũ wa mothe. Imagine. Maburi, t-shirt. Na makinya ũguo makorio, what would you want to take? Nginya ngerirĩria gũkorwo ndĩ mũgeni no ngaririkana ndĩ kuo. Ũguo nĩ kuga mwaka ũyũ mwaka mwerũ wa 2024 nĩ mekwambia kũheo ha gũkoma. Haya. Ũhoro ũcio wanginyĩra rĩera-inĩ. No hega. No nĩ andũ mahikanĩtie gaturu. Oh. Hau nĩ hega. Haya. Twathi episode 9 rĩ. No nĩho maũndũ marĩ. Hena mũndũ wombũkaga gũkũ. Atigĩtio kũmba. Ona tigo acaragia harĩa kũmbĩra. O kũmba nĩ kũrandi. Mwena mwega wĩ mũrĩai, mwena ũnjiganĩte, njiguaga njiganĩire wega, ona ngaigua maica me mega. Na ngĩrigwo mũnyendi, nĩ ũndũ ũrĩkũ cingĩona, ũthũkie moto nĩngũhĩtĩrie wũiye mwendwa twĩ gũkũ thĩ. We nĩwe njata yakwa, ũkarura ndemethio, acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. Rĩu kwanja ni harĩa hangenirie nĩ ũgĩthiĩ mũciĩ tondũ wamwĩtĩire ngĩti-inĩ. Jesu nĩ mũrĩithi. Nake akiuga wa ng'ondu ciake yangĩgĩũka. Thomo. Jesu nĩ mũrĩithi. Yangĩgĩũka. Ah, gĩũke. Karibu sana. Ũhoro waku? Mwega mũno. Haya karĩ we. Ĩni. Nĩwe. Yes. Na nĩma nĩguo. Yes. Nĩ wagĩthomo biũ. Biũ. Niĩ hakwa niĩ njĩtagwo Wacha wa Wambũi. Tumĩte gwa Ithaga TV. Ĩĩ nĩguo. Tabarĩra twerwo nĩ ya kĩndũ wa niĩ na Yes. twerwo gũkũ nĩkuo kwa gĩthomo. Gũkũ nĩkuo kwa gĩthomo. Ũguo ona tũtihĩtĩtie. Aca mũtihĩtĩtie. Karibuni sana. Ĩĩ. Ũkĩmenya nginya kĩndũ waku. Ĩĩ, one gũkũ nyũmba. E nyũmba. Ĩ nyũmba. Gĩthiĩ tũgakĩmuone. Yes, karibuni sana. Asante. Ĩĩ ũkai. Haya. Ĩĩ. Ĩ mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene ndara cia ruru igana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire ndakũhoya ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa yagerio nyũmba ĩno yaku wakire na thĩ ũrigicĩirio nĩ oragani. By the way ndirĩ ndona warahũrĩte ũguo nginya wageraga. Ĩkainagwo atĩa karĩmbo kau? Ĩkainagwo atĩa? Ndakuonaga mĩkanda-inĩ ya nguo ũkĩhetũka ũguo. Ĩĩ, he rwĩmbo rũinagwo. Rũinagwo atĩrĩrĩ. Gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte na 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 mara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩ nĩ njũĩ ndĩrenda Ndienda kũmũkania. Mũgĩkora handũ mũrathandũra mbembe. Mwĩrorere reke tũkwĩre mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri nĩ very excellent na kũ recite poems na shairi ũguo kũmwĩra-inĩ nĩ kũmũhĩtĩria. Nĩũkorwo wĩkĩte mahĩtia manene na hatirĩ bata wa ũnjonorithie na thigũkũ ĩno. Ta imagine. Anyway, reke tũmere atĩrĩrĩ, the Njoroges, by the way, the Njoroges nĩ rĩrĩ. The Njoroges nĩ arehe mũthuri wĩho nĩ ũkũmuona nĩ matindaga makĩhuha ihũni gũkũ. Na by the way TikTok ya Wanja wa Wambũi nĩ njĩkĩrĩte ka video kau ũrĩa matindire haha makĩnina matũ. Magĩ o mahota mahuha kĩhũni. Rĩu nĩ ndamũthimanĩrie ndirĩ ndamũmenya wega ha cabaci-inĩ tondũ na ti fan mũno wa cabaci wendete gatheri no rĩu ngĩmũrora mĩrĩrĩre rĩ kata nĩ kega nake. Njoroge Oi. Nĩguo hau nĩ raiti nene tondũ yata kũringana na ũrĩa andutaga niĩ ndĩmĩendete na ndĩmĩhetũkĩtie tondũ ĩna indo ĩtarutĩtwo thĩinĩ wa white nĩ ĩrutĩtwo No yatarĩ kitu kizuri. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra point ciao. Nyumba ya makanga. Ndũĩ na haya. Ĩtagwo free. Na niĩ rĩ? Ĩĩ rĩ. Actually it was a clear indication ya andũ rĩu merekereirie wendo-inĩ na andũ maiguanĩte. Na ũndũ warĩ wa mwanya, mũthuri ũcio ona thengia wa gũkorwo na gĩthũngũ tugaga he's gifted different. Yes. Mũtumia wake amwendete piũ. Mũno. Mendanĩte piũ. Ta imagine, guess mahikanirie rĩ? 1995. Haiya. Warĩ kũ? Rĩu nĩ njũĩ kĩũria kĩu nĩkĩo kũragia ĩ. No wega wa ona ũkĩũria ũguo ndwarĩhwo nawe. Rĩu mwĩroreri ũrĩa ngũkwĩraga rĩ, ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Ngũkwĩraga atĩ family ya the Njoroges nĩ matũkendirie tondũ na rĩrĩa mũthuri ũcio nĩ ahũthagĩra mũkwanjũ, nĩ twahotirwo nĩ wendo wao, nĩ matuonire wendo wao, yani wendo. Na mũtumia ũcio nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, atũmĩtwo mbembe gĩthĩi. Na kumana na gũtũmwo mbembe gĩthĩi nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acokia mbembe icio, na ndarĩ acokia mũtu, na ndarĩ acokia mbeca. Na mamu wao nĩ atũraga amwĩraga atĩ ndarĩ acokia mbembe, ndarĩ acokia mũtu, ndarĩ acokia mbeca. Tũgĩthiĩ episode 11, tũgĩthiĩ kwa family ya the Njoroges na the Sheges. The Njoroges nĩ akũrĩa Gatũndũ, by the way, arĩa Rastaman wĩho nĩ ũramuona Rastaman ũcio. You don't know. Na by the way matwĩrire atĩ maikarĩte mĩaka 8 matarĩ magĩa kana, na Ngai agĩcoka akĩmarathima na kana, na nĩ ũkuona ũcio nĩ wendo wa mwanya na nĩguo tũkuonagia gwa kĩndũ wa niĩ gia gũikara mĩaka 8 matarĩ na mwana, matiaumire matiganĩte, nĩ makiranĩrĩirie nginya Ngai akĩmarathima na mwana. Wakĩona wendo nĩ kĩndũ gĩa bata. Angĩkorwo mũndũ nĩ waku mũkirĩrĩrie. Exactly. Na ũndũ wa mwanya warĩ episode-inĩ ĩyo ya 11 ndathomire no igua aya on the contrary marĩ the young couple, nao nĩ metĩkanĩtie na makendana to that mambĩrĩirie wendo marĩ anini na magakorwo atĩ no monererie andũ atĩrĩrĩ, no momĩrĩrie na metirithie maũndũ mothe. Ciana ithatũ. Ciana ithatũ. Ũguo ũrona marĩ anini ũguo. Marĩ anini ũguo. Ndathomire maũndũ manene mũno. Tondũ ikereka rĩu rĩ nĩ kuomĩte. Twambĩte tũkareherwo couple ona nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. Tũkĩona matikũhota nĩ mekũhinyĩrĩrĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na nginya matiaqualifyĩte. Ta imagine ona matiikaraga hamwe na matiahikanĩtie. Na nĩguo tondũ ithuĩ na ithuĩ tũrũmagĩrĩra ũtheri, tũtingĩka ũndũ nĩguo atĩ for the sake of doing, no mũhaka tũrũmĩrĩre watho. Rĩu acio matiakinyĩte mbei. Rĩu kĩrĩa twekire rĩ, ĩ no menya kuomĩte nginya tũkambia gũbanga ũrĩa tũgwĩka show ĩngĩ. No nake Ngai no tamaka nĩguo tũhotire kuona couple ĩno ĩngĩ ya the Sheges. Kairĩtu kau gegwĩtwo ndikagetagwo Wanjikũ kana etagwo atĩa. Nĩ kaũndũ very cheeky, nĩ kairĩtu very cheeky by the way, na nĩ gatwĩrire atĩ ona cukuru karĩ very Mwĩ karibu. Thank you mũno. Mũciĩ ũyũ witũ. Twĩna mũthuri wakwa haha. Mũigue mwĩ karibu. Twĩ mũciĩ. Nĩ twakena mũno. Nĩ tuona mũrĩ andũ anini, ngwĩciria ikereka rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩ rĩthaka tondũ ndona nginya kana nĩ ũkũnyitĩte. No rĩu rĩ, mbere ya tũkĩte he kana na kĩrĩ, na confirm wĩ kĩndũ wake ĩ, no twĩre marĩtwa maku nĩguo maũndũ mau magĩrĩre. Ndĩtagwo Mary Gathoni. Mary Gathoni. Mary Gathoni umĩte kũ? Gũkũ Kamwangi. Haiya, akũhikĩirio, agũkorire o gũkũ? Ĩĩ, o gũkũ thukuru. O gũkũ. Umĩte ona we umĩte Kamwangi? Ĩĩ, nĩ umĩte Kamwangi. Mwacemanirie atĩa? Tambe ũtwĩre, ngwĩciria karũgano kau nĩ gekũgĩa cama tondũ uga wamũrutire o gũkũ. Ndakĩmũrutire tũkĩrĩ o thukuru. Twambĩtie tũrĩ o thukuru. O ũguo tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ ũguo. Kana gagĩgĩũka ka mbere. Nĩ ngĩkiuga atĩa? Ngĩmũhikia. Na rĩu nĩ thukuru ihinda rĩa mĩaka igana atĩa? Muoyanĩte ihinda rĩigana atĩa? Rĩu kuma twĩ thukuru thaa ici nĩ mĩaka 10. Mĩaka 10? Na nĩ cukuru kũ? Cukuru secondary. Kuma secondary. Na cukuru ya secondary arauga rĩ nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩtagwo atĩa? Kanjuko Primary School. Mwĩna twana gaka ũnyitĩte nĩ gaku? Ndĩ gaka ndĩna ingĩ gũkũ nyingĩ take. Cigana? 10. Aca. 10 ciana 10? Ĩĩ. Na nĩ tũratarajia ũngĩ ũkĩte thutha. Ngwĩciria nĩ gũtũ enjoy. Mwĩna ciana cigana? Twĩna 3. Nĩ ũkuona harĩa. Thiĩ YouTube wĩrorere. Kau nĩko itangĩatiga, nĩkanjoire. Nĩ njũĩ ũguo. Tũthiĩ episode 12. Episode 12 nĩ twarehire family ya the Wambois a kũrĩa Nduberi na the Ngethes. The Ngethes rĩ, nĩ ũkũririkana nĩ kũrĩa ũguo onakuo no Nduberi. Na kũrĩa Sasini. Na by the way kũrĩa nĩtwaheirwo makorobia. He kũndũ waingĩrĩire kũrĩa mbembe-inĩ na kũrĩa gathutha. Nĩ ndaririkana. Nĩ waririkana? Nĩ ndaririkana. Na tũgui. Na ngĩkora kamwana kena tũgui hau. Hĩ, ikereka rĩu rĩarĩ rĩa mwanya. Tondũ rĩu ũtugĩtwo na njĩra ĩhana ũguo rĩ, Twakuire makorobia na ngaki anga mbembe. Wega muno utire na uru. Riu ri ni ithuĩ twauma na Nyunjue ona mũthee nĩ njũĩ nĩ anjũria ndakiuma na kũu atĩa nĩ kũra tũrire tuonio gacĩra ka na thutha. Nĩ kũrĩ. No rĩu tondũ nĩ twakinya nĩ ndakora kagĩti ge kahingũre rĩ no confirm nĩwe kĩndũ wake no twĩre marĩtwa maku. Rĩu marĩtwa makwa njĩtagwo Grace wa Ng'ethe. Grace wa Ng'ethe. Ng'ethe nĩ ũyũ. Ng'ethe nĩ ũyũ. Mũkoretwo na mũthuri ũgwĩtwo Ng'ethe kwa ihinda rĩigana atĩa? Tũhurũkangĩte. Mĩaka 35 34 hau. Atĩ? Kwaria ũhoro wa ma mĩaka 34 rĩ ona mwĩna mwana mũnene gũkĩra Gaturu wa Njeri. Mwĩna ciana cigana? Ithatũ. Ciana ithatũ. Hena mũirĩtu nĩwe mũkũrũ, agacoka mwanake, agacoka mwanake. Na thutha wa gũkorwo mũikarĩte mĩaka ĩno na mwĩna ciana icio ĩ, thiri nene ya gũkorwo mwĩ hamwe na mũrĩ akenu, thiri ĩyo nĩ kĩ? Nĩ kwendana na gũkiranĩrĩria. Kĩhiko kĩ mĩambato na mĩikũrũko. Mau mothe we mwĩ mũtumia ũgakirĩrĩria. Ũkenda mũthuri waku mũno mũno mũno. Makĩria ũkamenya atĩ rĩrĩa mwendanire mwarĩ inyuerĩ ciana nĩcio ciokire. Niĩ nĩ nyonete ũrata wa mwanya mũno makĩria kũrĩ family ici ciothe tondũ nĩ nyonete kĩhiko kĩna ũrata. As long as you're friends, as long as you are buddies, you understand each other. Yes, atĩ no mũtheke ngasi yathira mũgatheka mama mũkagũthana. Tie kũrakara ũyũ agathiĩ toro ũyũ agathiĩ agakĩ. Te imagine mũthuri ũyũ tondũ mũtumia wake ndaikarire mũno agĩgoka ngari-inĩ amwĩrire atĩrĩrĩ ndũkĩoe nyũmba wĩikie mondo ũke nayo. Na mũtumia ndarĩ na makoro aumire akenete. Imagine. Na very serious, aramwĩra very serious. Tũgĩthiĩ na mbere. Twathire episode 13 nĩ twathire kwĩ kũrĩa kwa The Minus nĩyo Makũmbĩ, MC Makũmbĩ, na nĩ kũrĩa ũguo Kiambu taũni, na tũgĩthiĩ kũrĩa Gatũndũ kwa The Gados. The Gados. Yes. Na he handũ twagereire kuo na by the way nĩ twatũmirwo ngeithi ciaku nĩ ndikana mũthenya ũcio nĩ wahoete rũtha nĩ amu nĩ wathiĩte kũrĩa ũguo kĩrĩa nĩ wathiĩte kũrĩa nĩ wathiĩte kĩrĩa nĩ wathiĩte kũndũ wathiaga ũguo rĩu rĩ nĩ twatũmirwo ngeithi ciaku by the way twagereire handũ hetagwo Ndarugo rũĩ rwa Ndarugo kũrĩa Gatũndũ na tũkĩgera hau ũguo tũgĩka karingi hau ũguo rĩ twathiaga kũndũ gwĩtwo Gatĩi tũgĩkaringi hau ũguo rĩ hena mũthuri woririe eko Gaturu wa Njeri ekũrĩa bara kĩnjĩra ũgeithie Gaturu mũno. Salimika sana mheshimiwa nĩ ndacokia ngatho ngeithi nĩ ciakinya. Ngũthi ya mũgũnda ndaiga nyambe hate haha. Ngandũ nũ harĩ we? Ngandũ is my cousin. Cousin? Yeah. Ũramendithĩria ta mena kĩndũ wake? Niĩ ngũmendithĩria mahote matũrehere indo icio. Yeah. Ĩni na twethe mbia tũgũre mũgũnda kũu kwa AMG. Yes. Feel. Thank you. Kumanagia na hau mwĩroreri reke tũkorwo tũkĩingĩra gũkũ mũciĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmamenya kana me gũkũ mũciĩ nĩguo tuone kĩndũ wake tuone Jose ũyũ onake ahana kĩhana atĩa tuone kana nĩ ma nĩ mekũinũkia voucher kana nĩ arĩa angĩ megũkorwo makĩinũkia voucher tuone kana marĩ kuo tũmamenye. Ithaga ĩ ithaga ĩ Jose tũkinyire ũhoro waku twakora andũ harĩa bara jeshi hena cousin yaku ndakorwo nake aretwo Ngandũ anjĩra nĩ gũkũ. Nĩ gũkũ mũciĩ. Ndĩgakĩnjũre. Ndĩgĩkũrĩa. Ndĩgĩkũrĩa. Nĩ inyuĩ mwahũrĩte thimũ mũkiuga nĩ mwenda gũthaka tabarĩra ya kĩndũ aniĩ. Tweroreire tũkoretwo tũkĩrorera kuma rĩrĩa yambirie na tũgakorwo twĩna wendi ũcio wa gũkorwo tũgĩkinya kwa Ithaga TV. Yeah, na ithuĩ tũgĩ play game ĩyo. Yeah. Nĩ twagĩkinya. Wa mbere nĩ ndĩrona kana nĩ gaku? Gaka nĩ gakwa. Ũguo nĩ kuga kĩndũ ĩho. Kĩndũ aniĩ ho. Maya nĩmo maciaro. Maya nĩmo maciaro. Getagwo atĩa kana gaka? Getagwo Ernest Mugo. Haha mũthenya wa episode 13 kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩritũha mũno rĩ makinyire handũ makĩnyitanĩra. Haiya. Nginya tũkĩrĩkia science no manyitanĩire tũgĩcokera rĩngĩ makĩnyitanĩra tũgĩcokera rĩngĩ makĩnyitanĩra na no mwaka tũngĩacaririe mũndũ ũrĩa wa kũhotana na by the way mũthenya ũcio nĩ makenire mũno nĩmo mũthenya ũcio nĩ ndikanaga kwarĩ na thĩna wa voucher supermarket ciothe kwarĩ na thĩna macini ciarĩ na thĩna ũguo andũ aya maheirwo cash money ciringi 1000 nginya 5000 cash money o rĩrĩ itarĩ kuo imagine no nĩ Ngai tondũ korwo warĩ kuo rĩ anyway andũ acio kĩrĩa kĩangenirie rĩ nĩ ndamũrũmagĩrĩra live ona nginya YouTube The Minus mũthuri ũcio ehumbĩte ta Naija aiya arĩ kuo Makũmbĩ. Yes, arĩ mũgemu arĩ nginya na gakobia na that thing kĩndigagĩte kitenge njũĩ ndũĩ nĩ kĩ ndũĩ nĩ gĩtũ Afro Cinema continue shortly. Episode 14 twathire kuria kwa The Minus akuria Gatundu. Kĩnguire haha nganiho nginya niho maundu mari. Iratuire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga. Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning daddy. Ndaimagine tigano kamande inifesta turonanire. Ngĩrĩha balance ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono. Na family ya The Shanga, The Gishangas aria kuria Kona 1 kuria Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Hey, kago kirundite nĩ horo mwĩroreri. Tũhia horo rĩu kũrĩa twathiĩ rĩ twamba gũkinya Gatũndũ rĩ tũtiagĩkorire andũ matwetereire kĩndũ waniĩ tũkĩamba tũgĩtugwo tũkĩrwo mũgeni ndaragia atarĩte na atanyuĩte haiya tũkĩamba tũkĩhũrwo handũ hetagwo thingira na mũthuri Abote na thingira twakinya gate-inĩ rĩ nĩwaheirwo kanyamũ getagwo mũrĩo itunda rĩtagwo mũrĩo na by the way mwĩroreri reke ngwĩre mũrĩo ũcio Gaturu arĩire e wika. Rĩu rĩ tondũ mũrĩo wĩho nĩguo na twarĩ tũrĩ othe nĩ itunda rĩtagwo ũguo. Yes yes na twarĩ ho tũrĩ othe na nĩ niĩ ndaheo itunda. Na rĩu rĩ inyuĩ nĩ mwaregaga kũrĩa nĩ mwetigagĩra niĩ ngĩmwĩra kĩndũ kĩ mũrĩo gĩtiĩtigĩragwo. Exactly. Ũguo nĩ wendete itunda rĩ mũrĩo nĩ nyendete. Ĩni akiri very healthy anyway. Rĩu rĩ tũgĩcoka thutha wa kũrĩa itunda rĩu kũu twarĩire ma no rĩu igũrũ wa mothe igũrũ wa kũrĩa rĩ he kanyamũ twareheirwo. Nĩ twareheirwo nginya makorobia makorobia by the way nĩ kĩtugo ũcio nĩ mũciĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ ũkuona nginya ng'ombe kũu ũguo nĩ ũraciona ũguo kwarĩ nginya na matumbĩ. We reke ngwĩre ũrĩa twekire atĩ twareheirwo twambire kũreherwo makorobia makorobia maumĩte fridge kĩngwĩre na matumbĩ ma mbata. Ngai tũkĩrĩa na cai warĩ na iria rĩtheri. Haya matumbĩ mekĩrĩtwo mũgate-inĩ ĩtagwo omelette. Omelette ti omelette ĩtagwo toast katoaster katoast nĩ gatoast mai ka matumbĩ ma mbata. Imagine ka matumbĩ ma mbata rĩu kũrĩkia ũguo mũgate wa brown kwanja kũiga gĩkombe ũguo thĩ rĩ o rĩrĩ ũrathi kuma rĩ tũkĩrwo horera ũrathi kũ hakiuka kamũthũngĩ. We nĩ kĩbũyũ. Hakiuka kĩbũyũ kĩbũyũ kĩhanaga yerũ kũu mbari. Ngĩmenya thiga nĩ arua nĩ brown ngĩmenya thiga nĩ arua. Mũndũ gwĩtwo mũrĩithi aumire kuwe matawa ngwĩciria nĩramenya wa tũrauga. Niĩ tũgĩthiĩ Thĩka rĩ ndambire gũtonya kĩoro na Philip akĩgũra ngũkũ. Na ndikana no tũkorwo tũkĩonio gabica kau ndikana no tũkorwo tũkĩonio gabica kau nĩ kahagĩkwo hau. Kabica kau nĩ ũrakona hau ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Philip Philip ũcio nĩ mũi witũ wa mbica etagwo Kase etagwo Philip Mbithi nĩ mũi witũ wa mbica mbica icio ũracina nĩ ũroya na nĩ manyitanĩte na mũratawe matatiganaga ũgwĩtwo mũrĩithi wa Gĩthĩnji ũcio rĩu nĩwe mwerekeri ũcio nĩwe ũtindaga gũkũ agĩtũruma nĩwanyita nĩwamwona ii nĩwakĩona manyitĩte kĩndũ gĩgwĩtwo ingoho. Na ũngĩrora wega maitho rĩ ndiĩ kana no tũzumĩrwo mbica ĩyo arĩ na gĩkeno kĩho nĩ tũzumĩrwo kawaida kũu nĩkuo nona mũthenya ũcio nĩ mũthenya ũcio rĩu maitho mau no makwĩre nĩkĩ twahutirie gĩbũyũ-inĩ kĩrĩa. Exactly. No niĩ ndiakĩkire atĩ niĩ ndiarĩ ho na ndarĩ haraihu na nĩ nde kenyinie mũtwe. Haya tũgĩthiĩ episode 15 Haya mwĩroreri ndetwo sister ya mwathani. Anyway tũgĩthiĩ na mbere no akĩona maũndũ marĩa ngeragĩra tũthiĩ episode 15. Episode 15 nĩ twanyitirwo geni kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karanji Limuru. Exactly. Na twanyitirwo geni no twanyitirwo by the way mbere ya tũkinyĩte Karanji rĩ cibũ wa kũu na thigari ciake cibũ Kũng'u cibũ Kũng'u nĩo matũnyitire ũgeni magĩtwĩra karibuni sana nĩ tũmwetereire mũno na nĩ twakena mũno kũmuona itũra rĩrĩ. Exactly. Nĩguo tũmenye kana nĩ agĩa kanda nayo okorwo nĩ agĩa mũhe hagi okorwo ndanagĩa ndũkamũhe hagi wĩrega hagi ĩyo rĩ. Aya makobi makobi makobi. Kimotho nĩ top fan wa Kĩndwani na ceceni Ithaga TV yothe na tabarĩra ciothe cia Ithaga TV no ũndũ wothe ũngĩhanĩka kwa Ithaga TV no akoragwo wa mbere kũhũra thimũ akauga haha hahana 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 nĩ fan mũno. Ũguo Mr Kimotho salute kũrĩa Karanji Limuru. Atũrire atĩ mũtumia wake atĩ nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie. Mũtumia wake rĩ athiĩte ũguo ti agĩcoka athiĩte na rĩu ũndũ wangenirie rĩ nĩ ahutirie ngoro cia aingĩ na akĩhota kũmonia ũrĩa mũndũ expressaga tondũ aingĩ nĩ mendaga athiĩte ũguo no makaremwo mũndũ angiuga atĩa ona niĩ nĩ nyendete athiĩte ũguo. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ twathiaga ũguo nĩ ũndũ wa kũhutĩra Helen ũyũ rĩ twakorwo twĩ nake ona nĩ ngũririkana he hĩndĩ ĩmwe twaitĩrĩirio maĩ twĩ rũgiri-inĩ maĩ maĩ mwarũgamĩte rũgiri-inĩ twĩ hau rũgiri-inĩ rĩu twĩna kĩmotho rĩu mũthenya nake agĩcomoka rĩ nĩmakĩona nĩmakĩhutagia kanyamũ nĩagĩũka iyo kwarĩ maĩ rĩu twĩ hau pirika pirika rĩ mũthenya akĩmatua hau hau tamba ũtige nũ wamaitĩrĩirie maĩ nĩ mũthee no ndakĩmenyaga o ndamenyaga hena andũ kwarĩ ũtukũ kwarĩ ũtukũ agĩcoka agĩthiĩ atĩa rĩu twĩ hau rĩ mũthenya nĩamatua twĩ hau ngira kĩmotho atĩrĩrĩ reke twĩnyihie tondũ kĩndũ kĩega rĩ thahabu njega yumaga riko rĩu rĩ rĩu andũ akĩiguĩra ũguo nĩguo gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere andũ mokaga gũkũ by the way magakena mũno magakena ta rĩu ona nĩ mokaga kwĩ andũ aingĩ mũno makoretwo mwaka ũcio ũrahĩtũki mwaka ũcio mũhĩtũku andũ nĩ maranjarĩrĩirie marakiuga ona harĩa ũguo njĩkwo atĩ kĩrĩa tondũ rĩu nĩ ihoya rĩega by the way thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrĩ mwerũ ĩni on a very polite notice maũndũ mangĩagĩrĩra rĩ nĩguo tũkĩrĩkie mwaka ona tũgakorwo tuonete wandandũku na njĩra nene na nĩ njũĩ by the way reke ngwĩre he kaũndũ ndaririkana arĩa megũka January ĩno mahotane voucher Ngai ũgũkorwo mateithĩtie ĩramenya nĩ ũhoro wa ma ũgũkorwo mateithĩtie mũno 5,000 na January Ngai andũ mateĩkire shopping Christmas ĩrathira imagine ũgũkorwo mateithĩtie mũno ĩni ta rĩu ona andũ arĩa mokaga gũkũ manjĩraga hĩ wanja energy ĩyo yothe ũrutaga kũ atĩ nũ ũkwandĩkĩte thiĩ njarie nake ndĩmwĩre athondeke tũmaũndũ kwĩna gaturu wa Njeri ona gaturu wa Njeri tũkũhũmbwo energy ĩyo wa nja rĩ no ĩgũkorwo nĩ tũgũkorwo na ka motivation mwaka ũyũ ũguo nĩ kuga by the way mwaka no kĩinĩkĩrĩra niĩ nĩ ndĩretanire igũrũ na ndĩrandĩka resolutions tũkĩrũgia mwaka na ndarĩkia rĩ ndĩrauga motivation ya kĩwĩra-inĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa ndĩrahoire na njĩra nene. Amen. Nona macio nĩ mahoya onawe ũgũbatara ũnyite nĩguo energy ĩno tũgũkorwo nayo haha rĩ nona mwaka nĩ hĩndĩ wambĩrĩria we have 12 months to go tamaka twina 12 more months ya gũtigĩrĩra atĩ nĩtwakorwo tũgĩ entertain mwĩroreri wa Ithaga TV. By the way reke njuge kaũndũ ka mũico tũkĩrĩkĩrĩria hena mũndũ ũnjĩraga atĩ hena okay kwĩ maũndũ mokaga ta rĩu hena ibuku gũkũ kwa family-inĩ ya AMG Realtors na family ya Ithaga TV hena mabuku twaheirwo tũgathome nĩ mabuku ma gũtũmĩrĩria gũtũthomithia ũndũ mwerũ ma mũhunjia wĩho wandĩkĩte gwĩtwo Pastor T na nĩ njũĩ ndũthomete ibuku rĩu gaturu wambĩrĩri mwaka na maũndũ marĩkũ niĩ ndĩraugaga mwaka woka nĩ wacenjia gaturu ndathomete ibuku na ndarĩ ahumbũria atũire page 1 introduction athomaga sentence igĩrĩ agacoka ya mbere no nĩ anjĩrĩte atĩ nĩ ageretie kũthoma akĩnyua juice ĩgĩthira arĩ o page-inĩ ya mbere ũrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ he handũ ndathomire ibuku-inĩ rĩu handĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ andũ aingĩ nĩ mageragia gũ fake smile ciao ta rĩu no wĩtue wĩ mũkenu no ndũrĩ mũkenu na kũringana na ibuku rĩu Pastor T Mwangi nĩ andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ andũ aingĩ mahana secretaries news anchors and presenters nĩ amu nĩ mafĩkaga smile smile ĩyo rĩ ĩhithĩtwo nĩ makeup by the way tondũ ũgakora wĩna maũndũ maingĩ ta rĩu ithuĩ nĩ twĩragwo ithuĩ ona ngorwo nĩ kũribire hwaĩ ta rĩu gaturu kwĩ hĩndĩ atigĩtwo ta rĩu no ũkore we nĩ mwaka mwerũ mũrĩithi twĩ 2024 kinya mũrĩithi arĩingĩrĩrwo nginya atarĩtie nĩ oĩkaine ena igweta mũrĩithi anga nĩ aracenjirie ta 2024 nĩ acenjetie mwaka mwerũ by the way ũguo twakorwo tũkĩaria mwaka ũyũ mwerũ ta makanona ndananegena mũno nĩkate hanini rĩu rĩ ũgatuĩka atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ marafake ikeno ciao ũguo mwaka ũyũ mwerũ we mwĩrori wa Ithaga TV gĩkeno gĩaku reke kiumage ngoro-inĩ yaku toguo Jesũ araciarirwo thĩinĩ waku mwaka ũyũ mwerũ practice gũkenaga ndũgatuĩke secretaries na presenters na news anchors ndĩrauga ũguo nĩkĩ nĩ amu andũ aya rĩrĩa merwo lights on coming to you in 3 2 1 action no mwaka usmile Twĩragwo to smile. No matter what you're going through. Gũtiramakania ũragerera marĩkũ, you have to smile. Indo kena tũrĩ andũ a mwanya. Tũrĩ andũ a mwanya. Na tũkahoya 2024 nayo gĩtũrehere maũndũ mega mwaka-inĩ ũyũ. Nĩguo na tũgĩũka gũkena rĩ, ngakorwo gĩkeno kĩu ũrera mwĩroreri kiumage ngoro-inĩ, ona ithuĩ nĩ twĩhokete 2024 kĩriumaga ngoro-inĩ citũ. Amen. Exactly. Amen. Nĩguo nĩ twakena mũno makĩria we wakorwo tũranĩte hamwe na ithuĩ mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa 2023 ona mwaka ũyũ mwerũ wa 2024 tukiambĩrĩria thabarĩ hamwe o tũrĩa twakorwo tũkiuga kĩheo gĩkĩ nĩ tũkũrehe kĩngĩ ta gĩkĩ na ingĩ nyingĩ gũkũ kwa Ithaga TV. Yes, na tũgĩkũririkania atĩ by the way show icio ciothe no ũkorwo ũgĩciamũkĩra harĩa YouTube ya Ithaga TV, search Ithaga TV usubscribe. Nona Mother Luta, Mother Luta mwaka ũyũ by the way nĩ tũramũrehe nĩ amu nĩwe top commenter harĩa YouTube. Gũtirĩ episode atakomentaga ya kĩndũ wa niĩ na arĩa angĩ othe maragia na arĩa othe nĩ top fans aitũ arĩa matũhũragĩra thimũ magatwandĩkĩra ndũmĩrĩri maũndũ marĩa ũngĩenda tũkorwo tũkĩ-improve kana tũkĩthondeka werũ na njĩra ya mwanya mwaka ũyũ kaũndũ ũngĩenda tũrehe tabarĩra-inĩ ĩyo aranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra SMS number 23912 23912 kana ũtũhũrĩre thimũ 0797 444 000 nayo noyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũtwarĩria harĩa mũtambo-inĩ wa WhatsApp. Exactly. Na tũticenjetie by the way he mũndũ ũrenda gũthaka kĩndũ wa niĩ mwaka-inĩ ũyũ mwerũ hihi wakorwo mwaka ũcio ũngĩ nĩ he handũ wahetũkĩrĩirwo, you have a chance. Namba ĩyo ya WhatsApp 0797 444 000 ona no wandĩke nginya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩguo twĩre niĩ nĩ ndĩrenda gũthaka kĩndũ wa niĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na tũtigĩrĩre atĩ kĩroto gĩaku nĩ gĩakinyanĩra. This is 2024. Exactly. Asanteni sana kũrĩ arĩa matũnyitĩrĩire ta kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors arĩa mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. We ũratũrera no ũkorwo ũkĩigithia na kambuni ya AMG Realtors, wĩgwatĩre haku ũngĩta haku nĩ amu ndũkanareke njiaro ciaku ikoragia kũrĩa warĩ rĩrĩa arĩa angĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ amu kambuni ya AMG Realtors matirĩ ũcuke, matirĩ wara, nĩ andũ meĩtĩkanĩtie na kĩndũ gĩgwĩtwo integrity na no ũmaceke nenda-inĩ ciao kwambĩrĩria harĩa Facebook AMG Realtors ona kana YouTube AMG Realtors TV ona kana website www.amgrealtors.com. Nĩ amu nĩo ona mwaka ũyũ mekũinũkia ageni aitũ na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Oh yes. Asanteni sana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Happy New Year 2024. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, ndio mwaka imeanza 2024. Be the smart investor. Exactly. Bye bye. Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ.